Mũbango-inĩ wa kũhũra njeki na gũtungatĩra mũingĩ wa Kirinyaga, mbunge ya kaunti ya Kirinyaga ĩkoretwo mĩhang'o-inĩ ya kũhĩtũkia mawatho ma kũguna mũingĩ hamwe na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Make this report available in this Kũringana na spika wa mbunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi, mambĩrĩirie na kũhĩtũkia watho wa gwakwo gwa ceceni ya iganda mwena wa Thagana hamwe na kĩgĩna kĩrĩa gĩkũhũthĩka tabarĩra-inĩ ĩno. Nĩ twambire tũkĩhĩtũkia watho wa gwĩtĩkĩria thirikari ya Gavana Anne Mumbi Waiguru ĩhũthĩre mũgũnda wĩ harĩa Thagana as a industrial park, so twĩ set out kwĩ map gũtuĩka nĩyo industrial zone ya Kirinyaga. Mũteti ongereire atĩ muoroto nĩ kũguna arĩmi kuona rĩu nĩmekuona kũndũ gwa gũtwara magetha mao marĩa hau kabere marathũkagĩra mĩgũnda-inĩ. Industrial Development Authority ĩrĩa ĩcreatĩte board kana an investment vehicle ya gũthiĩ gwetha onjorithia moke marehe iganda gũkũ gwitũ Kirinyaga ketha tũhote gwetha thoko cia indo iria tũrĩmaga gũkũ, nyanya, makandamia, avocado, maembe, tondũ hau kabere gũkũ gwitũ tũrĩ arĩmi na ndĩkoragwo na mathĩna maingĩ mũno rĩrĩa farmers mararuta inputs, output, sorry, nĩ igakorwo gũtirĩ na thoko njega igakorwo mũrĩmi ndangĩhota gwĩteithia na ukulima. Mwaka-inĩ ũyũ nĩguo mũtongoria wa bũrũri William Ruto arugũririe waki wa tabarĩra ĩno kũrĩa thirikari nene yaheanire kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 250 na thirikari ya kaunti ciringi mirioni 250, na gũkinyĩria rĩu aigithia nĩ mambĩrĩirie gũikia ihoya. I would like to confirm and to thank sincerely His Excellency the President for the support that he has given us. And he has chosen Kirinyaga County to be the pilot rural EPZ in the country. Thirikari nene ya His Excellency the President ĩgĩtũhe 250, na mwaka ũyũ naguo no twĩkĩrĩte 250 million, na thirikari ĩgatũhe, national government ĩgatũhe 250 iria igũteithĩrĩria gwĩka kĩndũ gĩtagwo infrastructure development, that is gũthondeka warehouses, gũthondeka kĩndũ gĩtagwo mabarabara, thitima, common facilities, so that onjorithia arĩa megũka kũrĩa gwitũ Thagana makore the environment is conducive. O ceceni-inĩ ĩno ya iganda mwena wa Thagana nĩ gũtanyĩtwo gũthondekwo mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Kuma hau rĩ, tũratanya ciana citũ itanyihĩirie 20,000 rĩrĩa industrial park igakorwo full operational ikĩhota kwandĩkwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinĩina wa Kĩeri.